Ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi thibitarĩ-inĩ wa Kĩmbĩmbĩ Mwea na ũrĩa ũhingũrĩtwo nĩ ngavana wa Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ ũnyitanĩri-inĩ na mũmbunge wa Mwea Mary Maingĩ hamwe na atongoria angĩ kaunti-inĩ ĩno na kũrĩa mũingĩ ũthũrimĩtwo mĩrimũ ĩtiganĩte na kũheo ndawa. Community health promoters na tondu no marerutagĩra makathiĩ mĩciĩ na mĩciĩ kũ atumia nginya mathiaga gwĩka atĩ kũbĩithia gũciarithia atumia mangĩ mĩciĩ, acio nĩ community health promoters. Kĩrĩa kĩrathire na mbere no kuga tũrugire rĩu nĩ tũkũma empower, tũmabe ka stipend kanini ĩ nĩ ũndũ wa kũgũraga kĩndũ ta credit o kana gatigiti ũguo. Na nĩguo kũgacĩrithia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno, ngavana Anne Waigũrũ nĩ eranĩire waki wa thibitarĩ wa Kĩanyaga, Kĩmbĩmbĩ na Sagana, na rĩu mũingĩ ndũrĩthiaga gwetha ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kũndũ kũingĩ. Hii hospitali inatakiwa kuwa imemalizwa Disemba. Ninawaongezea miezi mingine miwili tu mpaka Februari. Zikifika Februari hospitali iwe imeisha, kwa sababu pesa iko katika bajeti na sisi hatuna excuse ya kuwa bado tunatumia hospitali mzee tukiwa na pesa za kumaliza hospitali mpya. Na to waki wa mathibitarĩ, Waigũrũ nĩ eranĩire gũthiĩ na mbere na kwandĩka wĩra arigitani makĩria hamwe na gũtwara ndawa mathibitarĩ-inĩ maya. Kuna watu ambao tunataka kuhudumia leo wafike na kesho, na tunatarajia tutahudumia watu zaidi ya 4,000. Na niwahakikishie madaktari ambao tumetuma hapa, umesikia county government ya Kirinyaga imetuma madaktari wetu hapa 25 wako hapa kuhudumia watu wa Mwea, na tutaendelea kushirikiana. Mũmbunge wa Mwea Mary Maingĩ augĩte atĩ kuona gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge nĩ kĩgũmagĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na wagi wa maĩ matheru, thirikari nĩ yanjĩtie mũbango wa gũtambia maĩ maya gĩcigo-inĩ gĩkĩ. President ndamwĩra tũnyuaga maĩ ma gĩko, augire project ĩyo ĩrete maĩ Mwea na nĩ ambĩrĩirie, na nĩ njũĩ procurement procurement nĩ ĩvakuhĩ kũbĩanwo, nĩ njũĩ nĩ ĩgakorwo ĩkĩbĩanwo next year by June nĩgetha mambĩrĩrie kũrete maĩ Mwea. Nĩ ndĩrona mĩaka ĩrĩ ũguo ĩgũka 26 20 25 26 every village in Mwea nĩ ndĩrevoka nĩ megũkorwo na maĩ matheru mangĩtĩĩra nĩgetha mĩrimũ ya maĩ ĩthirathire Mwea. Mũingĩ nĩ ũtũgĩrĩtie kambĩini ĩno ya ũrigitani hatarĩ marĩhi, akiuga atĩ no ĩgũthiĩ na mbere kũrehe ũtungata ũyũ makĩria kũrĩ mũingĩ wa Mwea. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩmbĩmbĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.